Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyu ria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV murata. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, muke mukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Ni twakugeithia we mwiroreri wa Theophilus TV na twakugwata ugeni thiini wa kiungano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Jatha-ini mwena wa Ngomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Ni kuma thinacara cia rucini o nginya hwaini, ukinyitanira na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatiri a makanitha ma Theophilus o haria maruma. Ririkana we munyite ugeni, we muthuri, we mutumia, we mwanake, we muiretu, Ngai wa muoyo aromurathima. gia kuria na hagukoma ni hahariririe. Menyithia ucio ungi ukihaririria gugoka. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyu ria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV murata. Ni ngatho mwiroreri witu wa Theophilus TV murata wa Ngai uyu thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe nginya mahinda-ini maya. Ni ngatho ngakugeithia ngethicea mwathani witu Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Ukiri mwega rucini rwa muthe, ngwihoka ni wakiamukiria wakinjira arogocwo muru wa Ngai. Njitagwo Wangui wa Kahwai na ni ndakinya nigetha tukorwo tukinyitanira thiini wa tabarira iria ukiendete muno ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, ria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday, na muthenya wa Friday ciahanda thaa 4 oro nginya gikihande thaa 6 cia muthenya. Riu ikihandite thaa 4 na ndagika 4 tariki nacio ni 8 mweri wa 4 mwaka wa 2022. tugagicokeria Ngai ngatho ni gukorwo tukinyanirie nginya ina ihinda-ini riri kana nginya mathaa-ini maya. Ritwa riake rirogocwo, ritwa riake rirotugira. Ndina thayo wa Ngai na ni honokete nginya rucini rwa muthi. Kristo ni muhonokia wa ngoreno yakwa. Ni njikite maundu maingi na mamagegania, ngakigwa guthii na mbere na kumuthingata, guthii na mbere na kumuthathaiya, because indeed he is a good God. Karibu sana kuria guthi urakinyamukira uri thiini wa television-ini yaku, ni kuo mwena wa Pang. Karibu sana. Ni uratumikira miena area ya nenda-ini, ni kuo mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. On Facebook we are live, account ni Theophilus TV stroke church. Na ni ngatho ni tondu ino ni account area nyendaga tukieraniria nawe we mwiroreri wakwa, automaga ndumiriri yaku ukakinyamukiria amina, ugakiamukiria kiugo kia Ngai wekuga eni korotwikaguo amina kuria mwena wa Facebook. Kuno uko tungiaraniria kana kuno uko gikia ndumiriri yaku mwena wa Facebook. Account ni
Theophilus TV stroke Chacha na uratwamukira mwena wa YouTube uri thini wa bururi-ini wa Kenya kana naja wa mabũrũri kana naja wa tauni iria turamukirwo. Karibu sana we uratwamukira mwena wa YouTube ni tondu nakuo ni turagi stream live account ni Theophilus TV YouTube live. Karibu sana we ukiri tuned mwena area ya nenda-ini. Ririkana nawe gukiamukiria kiugo kia Ngai mwena ucio ukiuge amina ukijira gatano gaku karagutwarithia atia kuria guothe uranyamukira uri muthenya wa gatano. It is a thankful Friday kana ni gatano gagucokia ngatho. We thank God because it's Friday, not necessarily because it's a weekend, but ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu ni akorwo tutirithitie wiki ori yothe matuko mothe kwambiriria muthenya wa Monday nginya muthenya wa umuthi twikio turathathaiya Ngai na njira ya kumucokeria ngatho. Karibu sana kuri guthira nyamukira uri rucini rwa umuthi nyendaga tunyitanire mbere ya maundu-ini mangi mothe thiini wa ihoya ritu ria witikio, a prayer of faith, nigetha twitikie Ngai tukorwo tukimuthathaiya tukimucokeria ngatho, kumukumia kumukunguya oroho na kumumenyithia mabataro maitu. Ni tondu ki rucini rwa kurutaria nguririkanagia oro muthenya ni kwega hihi okorwo ni kwega ni ihinda ria gucokia ngatho, no korwo gutire kuragira ni ihinda ria guthie na mbere na kwihoka Ngai, ni ihinda ria guthie na mbere na ku hold on unto God, ni tondu niwe wina kiugo gitu kia muthia kana niwe wina solution ya thina witu, ifataro ritu, desire itu, niwe wina solution itu, ni tondu etagwo Ngai. Na nikio rucini rwa umuthi rucini ruothe tunyitanagira ni wa kumenyithia Ngai mabataro maitu, ni tondu ni ahotaga, ni tondu ni atuhete ritwa riria riari kuo riari kuo na riari gutura thamakaga riwo na tene na tene, na ririo ritwa ria Jesu Kristo. Kiugo ritu kunyitanira tucokerie Ngai ngatho atumuthathie na tumumenyithie mabataro maitu. Kiugo ni ihinda we uri gwaku mucii ria kuinamia uthio waku, ria kuhinga maitho maku, we uri biacara-ini yaku kana barabara-ini, ni ihinda ria gwitikia na ngoro yaku nigetha tunyitanire thiini wa ihoya riri ria witikio. A prayer, we are declaring a prayer of faith this morning. Reke tuhoye. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho, ni twagutia, ni twakwambararia, ni twagukumia ni tondu witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai muthamaki wa thamaki, o we uturaga riwo na tene na tene, urotura ugocagwo, urotura utiagwo, urotura wambararitio, ni tondu we wiki ni we Ngai, gutire na gutikana korwo muthamaki tawe, gutire na gutikana korwo munene tawe. We uri Ngai, ugutura uri Ngai in all, in season and out of season, in each and every any atmosphere. But Father, we gutura ri Ngai ni tondu witagwo Ngai, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, urwambarara muno gaturumika ririri, ni tondu we wiki ni we Ngai. Ni rucini rungi rwega gaturumika Ngai, watwarahura na watukinyaniria muthenya wa umuthi, ni gwatha ciaku Ngai iria itangimenyekana uria utarie, ni kwa wendo waku munene Ngai mwene hinya wothe, watukiithiria na watukinyanithiria muthenya wa umuthi, muthenya wa gatano, na gaka turageta gatano ga gucokia ngatho. Ni tondu indeed God you have been good, indeed God you have watched over us. Oh God, Ngai ukoretwo turorete ugatumenyerera kumagara gwitu gucoka gwitu Ngai, tukiambiriria mawira maitu Ngai ukoretwo ri hamwe na ithwe, ugakorwo tuhotanire bara ciothe, ugakorwo ordered our steps step by step. But Father, ni tondu ni we Ngai, gutiri ungi tungiumbura, akoretwo ari hamwe na ithwe, akoretwo atumenyereire, akoretwo nginya muthenya wa umuthi ati no watuigite muoyo. Ni we Ngai turatambura na nikio turagucokeria ngatho, ni tondu ukoretwo ri Ngai mwega. Ngai nikio turakwambararia tugakwira ni thengio kuma ngoro-ini citu, kuma uriku-ini wa ngoro-ini citu Baba, ni turakwira ni thengio, ni tondu indeed you alone you have been God. We wiki ukoretwo ri Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene, gukorwo niwe watwarahura rucini rwa umuthi, maguru maitu makinyukia, njara cia moko
moko maitũ ciatambũrũka nĩ gwatha ciaku na ũtugi waku, nĩ kwa hinya waku na wendo waku Ngai. We ndũtariĩ ta mũndũ, we ndũtariĩ ta kĩndũ kĩrĩa kĩngĩthiĩ out of place, thaa na mahinda no stand out of battery, but you, oh God, you remain to be God forever. Na nĩkĩo nĩwe watwarahũra rũcinĩ rwa mũthĩ, ti alarms ona ti arĩa tũkũrarainie nao Ngai, nĩwe Ngai watwarahũra. Nĩkĩo tũragũtambũra rũcinĩ rwa mũthĩ, kuga atĩ we wiki nĩwe Ngai, kuga we nĩwe wiki ũtaceragĩrwo, ũtahĩngĩcanagĩrwo, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ũrogocwo na ũrotũgĩra nĩ tondũ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rwega gatũrũme ka Ngai, watũnengereria mũthenya ũyũ, a day like today, 8th of April, Abba Father, you knew God, Ngai nĩ woĩ ũrĩa ũgatũgomania thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ciaku, nĩgetha tũkorwo tũkĩgũthathaya. Nũngĩ ũgĩtariĩ tawe, owe Ngai mũkinyanĩria wa matukũ, nĩwe twatũgĩria, nĩwe twambararia gatũrũme karĩ riri. We Ngai mwega na mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ gwatha ciaku Ngai, nĩ twamũkĩra mũthenya ũyũ wa gatano, nĩ twamũkĩra mathaa maya Ngai watwĩhokera, na nĩgetha tũgũthathaie Ngai, nĩ twaciamũkĩra Ngai. We appreciate this day, we accept this day, nĩ tondũ Ngai nĩ watũma tũkorwo arĩ ho, arĩ mũthenya ũrĩa wothe ũgũkorwo ũtariĩ Ngai, twaũrathĩra maũndũ mega, ũrĩa wothe gũkũhanĩka, maũndũ marĩa mothe tũngĩcemania namo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ tũmamũkĩrĩte, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ waku, no gũtũnengereria watũnengereria. Ũrogocwo na ũrotũgĩra, ũroneneha nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki. Aingĩ nĩ marahũka mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ ngoro ciao nĩ ciainama kũringana na mariboti marĩa mamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo twagũthaitha Ngai mwene hinya wothe, o we wĩinamũraga ngoro iria cinamĩte, ũyũ mwĩroreri witũ nyitanĩire na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gatũrũme karĩ rĩrĩ, twahoya wega waku na ũtugi waku, ũromũigana Ngai mũtũra muoyo. Twahoya aya mainamĩte ngoro tuĩke wa kũmainamũra, arĩa marĩ na maithori Ngai mwene hinya wothe, o we ũĩ kũrĩa maithori maumaga, o we wombire maithori Ngai mũtũra muoyo, ũrotuĩka wa kũmagĩria maithori aya marĩ na ruo Ngai, na marĩ nginya na ironda cia ngoro. Gatũrũme ũramarehera gĩkeno, ũromarehera thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, aya marĩ na kĩmako, aya mararigwo gũkũhana atĩa, gũgũtuĩka atĩa, aya matigĩtwo nĩ endewa ao, aya Jehova Ngai magereire moritũ, maybe because of broken relationship, maybe because of broken lives, Abba Father, aya mabutĩtwo mawĩra, aya gatũrũme makwĩhokete, marothiĩ na mbere na gũkwĩhoka Ngai. Rũcinĩ rwa mũthĩ ũromaririkana, tũtingĩriganĩrwo nĩ tondũ Ngai nĩ kũrĩ arĩa wĩinamũrĩte ngoro, nĩ kũrĩ arĩa ũrathimĩte na mawĩra wiki ĩno, nĩ kũrĩ na arĩa ũririkanĩte, ngoro ciao citikanauma na kũrĩ we. Na nĩkĩo ndĩrarũgama ithenya-inĩ Ngai, gũkwĩra nĩ thengio, gũkwĩra we ũrĩ Ngai. Arĩa othe manarũgama magĩgũthathaya nama, makwĩhokete na merĩgĩrĩire rĩtwa rĩaku, rĩmaringĩre ciama, we Ngai ũringĩte ciama, nĩwe twĩnja-inĩ ciaku, gũkwĩra nĩ thengio, gũkwĩra we ũrĩ Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki. Aya arwaru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aya mahonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũrakwĩra nĩ wega. Aya ũthamakĩire thĩinĩ wa gũgũthathaya, aya ohete rest thĩinĩ wa gũgũthathaya, mĩrimũ ĩgatũma, ndaimono igatũma, ruo rũgatũma, twĩnja-inĩ ciaku gũkwĩra nĩ wega. Ona aya mathiĩte na mbere na gũkwĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmahonie Ngai, ũmororoie kuma ruo-inĩ, no makũũre arĩa mohetwo cioho-inĩ, ũmohore arĩa mohetwo nĩ mĩnyororo. No we Ngai twathiĩ na mbere na kwĩhoka na kũiga mwĩhoko witũ kũrĩ we, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wanakũrema, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũthamaki wa thamaki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twĩhoka, kiugo kĩrĩa Ngai ũkwaria nĩkĩo gatũrũme tũrahoya gĩthamake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ kĩgongona gĩaku nĩ mwaki Ngai, na no nginya kĩgongona gĩaku gĩtũre gĩakanĩte, nĩ tondũ we nĩ mwaki na nĩ tondũ we nĩ kĩgongona. O we wĩyambararĩirie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai, nĩwe twatĩĩa na nĩwe twambararia. Thamaka gatũrũme karĩ rĩrĩ, nĩ tondũ kĩgongona gĩaku nĩ gĩtũraga gĩakanĩte mwaki. Thamaka thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Ngai tũgĩgĩkĩaria, ndehitha thakame-inĩ ya gatũrũme Ngai, reke mũgambo waku ũiguĩkane, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrĩ hinya na kiugo gĩaku kĩrĩ ũhoti. I decree as you increase, Abba Father, I disappear that you may appear, because you are our center focus, Abba Father. We wiki nĩwe Ngai twĩrĩgĩrĩire, we wiki Ngai nĩwe tũrongoreirie, nĩ tondũ ũrĩ wa ma.
niwe Ngai twirigireire ngoro ici citu kurongoria ngoro ici citu niwe cierekeire nigetha tuguthathaie nama tukugoce na tugukumie ni tondu we wiki uri Ngai gutiri ungi tungigoca gutiri ungi tungikumia orotiga we Ngai mutura muoyo thamakira kigongona giki ni tondu giki ni giaku Ngai ni wathanite na ni wathanaga ni tondu uri Ngai uri wa kugocwo uri wa gwetigirwo uri wa gukumia muthamaki wa thamaki. Thank you because ni tondu niwe wekirire riciria riri thiini wa our directors ni Bishop John Githire bari hamwe na Reverend Rachel Wakuria nikio twamakunika na thakame ya gaturume makiumagara na magithie na mbere na gwicurania uthii wa nambere wa kigongona giki rathima meciria mao twamahoera ugi no tugi wa kurokoro iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru the management of Theophilus TV riothe turutithanagia no wira gikaro-ini giki Ngai twekunika na thakame ya gaturume twaria rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru iguru ria miturire itu Ngai tuthamakire ni tondu uri mwega na makiria uri mwihokeku ni twakunika tafarire no na thakame ya gaturume thina mbere na guthamaka ni tondu uri Ngai na ni tondu uri munene na ni tondu uri mwihokeku ni gwatha ciaku na utugi waku ngagutia na ngakugoca na ngagutia ni tondu uri mwega na makiria uri mwihokeku gutire na gutikana korwo gitawe ni twahoya tafarira ino Ngai kiugo kiria kiramukirwo kuma kigongona-ini giki kirokinyanira kuri uri uhaririirie muthenya wa umuthi ni tondu kiugo giaku ni kiri na hinya wa gukura kuhonia na kuhonokia kirokinyanira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndagucokeria ngatho ngutura ngucokeirie ngatho ni tondu we wiki uri Ngai na makiria uri Ngai munene na makiria uri Ngai mwihokeku. Amen and amen and amen. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, mukimukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Jatha-ini mwena wa Gomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rucini o nginya hwaĩ-inĩ ukinyitanira na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o haria maruma. Ririkana we munyite ugeni, we muthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Empire Records. Mwathani
muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Murata wa Ngai.
tereria thiini wa gitinaini gia keri ya tafarira ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai ni njitagwo Wangui wa Kahwai na tunyitanagira thiini wa mutambo-ini wa Theophilus TV murata wa Ngai on your screen and on panga nikuo tugikoragwo ikorwo nduri watwamukira uri mwena wa Nairobi Kiambu na ihindo thiu Scan TV yaku nginya ugitwamukire ni tondu ciihanda thaa 4 nginya thaa 6 nikio tukoragwo tukinyitanira thiini wa tafarira ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai imwe kwa imwe na neke twaranirie ni tondu twi live ni no tafarira ni imwe kwa imwe igoreke twaranirie thiini wa mutambo-ini witu wa Facebook na wa official page ni Theophilus TV Chacha iri na bisha ya Bishop John Githire uyo ki Bishop ona kana we oi Reverend Rachel Wakuria makire ao eri bisha yao niwe ikire thiini wa account ni ito ona wa official page niyo Theophilus TV Church mwena wa Facebook tondu tukire live reke twaranirie na kwaraniria ni gukiamukiria kiugo kia Ngai ni gukiuga amina ni turathie oro wega ni ngatho ni aria already wako tiunda na ngwihoka ni turathathaiya oro wega muthi tukamitaga tano ga gucokeria Ngai ngatho na njira ya guthathaiya ni tondu Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mwihokeku muno he kiuria ndireyuragia that we always say kana hindi ciothe tukoragwo tukiuga indeed it has been God kana ukauga ni Ngai uturumbuyagia ni Ngai uturoraga ni Ngai utwendete ni Ngai unjikire maya mothe tinie ni Ngai. What about us? How do we offer back this love ithuĩ twendaga atia? Ni tondu Ngai witu akoragwo tumenyereire na wendo wake ni mwega muno, wendo wake ni muthaka muno ni tondu uturaga tene na tene. Ni tondu we ni Ngai, even when we fail, even when you are not even concerned, even when you don't know this God, God is still faithful to you, God is still faithful to them, even who ginyaria ma wonaga kana aria makoragwo na ki kana aria makona ki ni tondu utheri ukinjarira ukoragwo ukimarira. This God is so great, this God is so mighty nikiguo ndungi judge why did you God lays kana Ngai niki gitumire wakanirie riua kana wakanirie utheri mundu uria wanyitire kana karia agikananga Ngai niki gikorirwo kiri gitumi ukeyuria ugigikorwo kiyuria ciuria nyingi ni ngoretwo na ningikiyuria uguo but gonna this God is a great God. Ngai uyu ni munene, Ngai uyu ni mutugi and gutiri utarie na take ndirakikorwo conclude kana ni tondu ndungitura wiciragia ndungitura overthinking. You must come with the solution, you must come with the title of who you have seen God is, because research to erekwo ukandika ifuku ugatwika professor of something ni tondu before you become a professor ni ukoragwo wikite uthuthuria waku nigetha ugituka wa kuhumbo ngerenwa yo ya gutwika ndagitari he research ukorwo wikite kaundu gatari geko kana kaundu gatari. What about us in the Christian world, because we don't need to write a book tutirafatario gukorwo tugika maundu manene in our thinking, be it a day kurora Ngai wone uria Ngai akoragwo ari mwega, wone that he alone is God. Ni ndiroka na conclusion ndirona he himself is God, we wiki ni Ngai ni tondu gutiri kindu afataragio kuma kuri mundu na igakorwo accompanied in the Bible. God says inde maranagiria na Musa kimwira we ni Ngai na niwe no ethurire uria wothe angienda kuhonokia, no ethurire uria wothe angienda guturia, fata no waigue mugambo wake, fata no athikire kiugo giake. Na ni tondu he is God by himself, so he is independent by himself. Ndafataragio kwirwo no wagiriire giki ni tondu ona nie ona ndigikorwo njagiriire kumwira no wagiriire gukeithirio theri ndifatarite ona kumuria Ngai niki gitumi urakeithiria, niki gitumi Ngai urauriria andu ana na matire nginya ma recognize na matire nginya ma kuhoya. Ndirona that he is God by himself. Ndirafatara opinion yakwa nie ndimwire akionaga akimenyaga
Because even that percentage of people I may know that have not matiuburaga kana matire maubura Kristo, that is just maybe a population dana igua ona tiguthi ona maybe the population kana mundu uria dana igua kiuga ati gutire Ngai wendetikite, maybe it is that one person uria nyonete online nyona tokorwo na ndire ndacamania nao, but because God kiugo Ngai ndarabataria ni opinion yakwa, ndimuhe opinion yakwa ndimire kwagirire, because himself is God. When ni Ngai and he is independent by himself, no ahote are weaker. So that means I'm the one who is depending on the independent God. So me, I'm just a dependent to the independent God. Ni tondu we wiki no ahote, no nie tingihota itare nake. So he remains to be an independent God. He is God by himself. Gutire kindu kingi mutua Ngai, ni ndingi mutua, ari Ngai nginya kuma kiambiriria. That means I can depend on him because I can still rely on him because he is God. Ne thuragira oria ekwenda, na nikio tukumucokeria ngatho muthenya wa umutheri muthenya wa gatano ni tondu tugukorwo tukiona mundu ethureire etagwo Joshua. Ngai agikorwo amu odete, agikorwo amu ordeinete, agikorwo atwaranite nake, agikorwo mukinyuthukitie ikinya gwa ikinya, agikorwo amwethureire ni tondu etagwo Ngai. Ni kuri uria ni tondu tukuona Joshua ni matwaranaga na Musa haha kwa haha, no roho ni kwari nau na Aaron no nake ni matwaranaga nake haha kwa haha. No korwo ni Musa woragio ri ani angiheanire maybe mwari wa nyina ona kana muru wa nyina ona kana nyina ona kana ciana ciake cinherite nigetha cituike cia gutongoria ciana cia Isiraeli. No ni tukuona ni tondu he is God, he does not depend on anyone. He did not depend on Moses ati amwire no matwaranire nake wega, so he will take over. Moses ona niangianire mutumia wake atuike wa gwika atia wa gutongoria Israeli kana ciana ciake ni tondu nio makire nake hakwa haha, nio makomaga nake nyumba imwe magakorwo mari nake. But because he is God by himself, ndafatarire opinion ya Musa, ndafatarire opinion yake amwire no ungikinya Israeli bururi-ini wa kiraniro. Na kiugo Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mwihokeku because he is God by himself. Agethurira ndungata ya Ngai Musa nigetha akinyie ciana cia Isiraeli bururi-ini wa kiraniro. Kio tukorwo tukigira thiini wa ibuku ria Joshua imwe hari hakiri na ki ya kiugo gitu muthenya wa umuthi ni hari thiini wa the book of verse 6 no tukorwo tukiambiriria 1 to 10 korwo ndihitetie. I have commanded you kwambiriria imwe nginya 10. Alright, tukiambiriria kiugo kia Ngai gigutwira atiri na riri thutha wa gikuo kia Musa ndungata ya Ngai, Jehova akira Joshua muru wa Nuni uria watungatagira Musa atiriri. Immediately then wa verse 1 ni akura gitumenyithia wega, immediately Musa arikia gukua Ngai akiaraniria na Joshua kana Ngai akiariria Joshua. Remember kiugo giki tuthomaga, it was not history that was recorded, but this is what kana giki nikio giathiaga na mbere. This is a live event kana undu uyu ni undu wi muoyo kana undu uriho wathiaga na mbere ni thiini wa matuko-ini mau Aisiraeli nigetha ona ithue tugoka gukorwo turi kuo ni tondu turi ruciaro rwa Aisiraeli. Nigetha ni tungigakorwo turi kuo maithe maitu nio Jacob, Isaac and Ephraim. There was this direct conversation kana kwaraniria imwe kwa imwe. Kiugo gigikorwo Ngai ati Musa ari kuo na ni arikia gukua kana ni arikia kwehera, na arikia kwehera Ngai akiariria Joshua akimwira atiriri ni Ngai uraria akimwira Jehova akiaria na Joshua kiugo akimwira atiriri uria
watungatagira Musa akimwira atiriri Jehova akiaria na Joshua wa Nuni uria watungatagira Musa akimwira atiriri Musa ndungata yakwa ni akuite tondu ucio riu giukire uringe rui ruru rwa Jorodani we mwene ona andu aya othe muthie mukinye bururi uria gukamuhe. Amen. Nitukuna Joshua tokorwo no guikara aikarite thi akimon Musa ni tondu ni arikia gukua ni tondu we wa matongoragia witokorwo ario thiini wa meciria-ini make ehiru gukuhana atia ehiru gutuika atia noro hau aikarite ngoro yake yerekeirio kuri Jehova Ngai nibitoko ni gwicurania ecuranagia kuria aumite kuria maumanetie na Ngai uria Ngai amakurire thiini wa bururi-ini wa Misiri no gwicurania ecuranagia uria Ngai akoretwo matongoretie nakiguo Ngai akimumirira akimwira atiriri ndungata yake niyo Musa nireketie gugikua na tondu ucio ri wiharirie riu agikorwo akimumenyithia ati riu niwe gukorwo agithie na mbere na rugendo ruru riu niwe gukorwo agithie na mbere na gutongoria ciana cia Israeli ukiuga kimira we mwene hamwe na andu othe a Israeli muringe rui rwa Jorodani rwa Jorodani muthi mutonye bururi uria ngumuhe. Ngai agikorwo akiariria Musa Joshua agikorwo akira Joshua ndungata yake nirigetie gukorwo etariho so take over oya ithenya ni tondu God Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mwega na kiugo agikorwo akira Musa agiukira thini wa verse 3 egutwira na riri handu o hothe haria mugakinya na ikinya ria maguru manyu hau ningamuhe o ta uria nderire Musa. Agikorwo riu Ngai ni kuhingia arahingia uria erite Musa ciugo ici no cio arakorwo akira Joshua ati kuria guothe meguthie handu hothe haria mugakinya na mugakinya maguru manyu ati ni mugakorwo mukihegwatira no toria ndakoretwo njirite Musa ni tondu nie ni nguona Ngai haha niwe ni Ngai wa kiraniro uria erire Musa ni arahingia through Joshua because he is God ni tondu we ni Ngai mwihokeku and because he is God by himself. Then wa verse tugigira then wa verse 4 gutwira na kuo kundu kuria mihaka yanyu igakinya ni kuma weru-ini ni kuma weru-ini. Another version igatwira mihaka yanyu ikambiriria weru-ini uria uri wa mwena wa kianda o nginya irima-ini cia Lebanon iria iri na mwena wa rugongo ona wa kuma rui ruria runene rwitagwo Farati ruria ruri na mwena wa irathiro utwikanirie bururi wothe wa Hiti o nginya iria-ini ria Mediterranean. Alright, ria riri na mwena wa ithuiro magikorwo Ngai agikorwo agitariria Musa oro Joshua ekorwo agitariria Joshua ro ringi oria erite Musa kuria bururi wao ugagikorwo utarie agikorwo akimwira kuria magakorwo makinyete kuria bururi ucio wao ugakorwo kinyete kuria irathimo cio cigakorwo cikinyete agikorwo thini wa verse 4 ni gukimwira kuria guothe magagikorwo makikigwatira. Verse 5 gutwira gutikagia mundu ukahota gukwigwatira ukwigwatira o wothe gutire mundu ukahota gugwitiria mundu atiriri Joshua ni thini wa verse 5 gutigagia mundu ukahota gugutiria
matuko mothe ma muoyo waku o ta uria ndari na Musa uguo noguo gukorwo hamwe nawe ndiga gutiganiria kana gutirike. The promise God is still keeping the promise because he is dependent God. Ni tondu thi no tumwihokere, ni tondu we ni mwihokeku. Agikorwo akira Musa gutiri mundu ugakorwo gutiri mundu gagwetie kana gutiri mundu gakuhota thiini wa bururi-ini ucio uria ona ungigakora andu matari atia othe ni ukamahota. So agikorwo akimwira thiini wa verse 6, amen, be strong, atigia na hinya na umiririe ni gukorwo niwe ugutongoria andu aya mathie makagae bururi uria ndehitire na mwihitwa kuri maithe mao ati ni ngamahe. Ngai agikorwo akira Musa Joshua agikorwo akimutariria wega atiriri agie na hinya, that he may be of strong of courage. Tondu ni amenyete andu aya ti ahuthu, ti uhuthu na gutongoria andu. Ni tondu Ngai agwithureire thiini wao ni kuri andu angi akuru, ni kuri andu angi athomu makiria, ni kuri andu angi mari no menyo makiria, sorry. Nikio ha arera Joshua, be of courage, ategia na hinya no korwo kiumiriria. Ni tondu gutikoragwo kuri kuhuthu. Thiini wa verse 7 gatwiragia na hinya na umiririe. Thiini wa verse 7 na ugia na hinya ororegia kimwira gia na hinya na umiririe muno, menyagirira gwathikagira watho wothe uria ndungata yakwa Musa agwathire wikage, ndukana garuruke na mwena uria na mwena wa urio kana wa umotho utige, nigetha ugiage na uhotani kuria guothe urithiaga. Ciugo cia ibuku riri ria watho itikanatige kwario ni kanua gaku, na wicuranagie uhoro wario muthenya ona utuku, nigetha umenyagirire gwika maundu maria mothe mandikitwo thiini wario. Hindi iyo ni ukagacira na ugie na uhotani. Amen. Twambe tukorwo tugikinyia kiugo kia Ngai hau, ni tondu kiugo kia Ngai ni kiri hinya na ni kiri uhoti, na ni kiugo giki erire Musa thiini tukorwo tukirikiria thiini wa verse 8, ni tondu Ngai niera Joshua kiria gitakauma kanwa-ini gake ona kana kiria gutura meditateaga ni kiugo giki kia Ngai, na kiugo giki kia Ngai ni ciugo iria akoragwo akiaraniria na Joshua maranagiria nake, no agikorwo akimune kiugo kiria kiama, kiugo kiria kiri uhoti, kiugo kiria kingimuhotithia. Ni tondu God, the word of God is true, kana kiugo kia Ngai ni ma, ciugo iria aritie ni ciama. Ni tondu Ngai witu ni atwendete, ni tondu Ngai witu ni aturumbuyagia o toria arumbuirie Musa akimenya andu aya onokorwo marorete kuringa rũĩ na nigetha makinye bururi wa kiraniro, nigetha makinye bururi uria ndamereire, they are about to enter into their rest. Before then andu aya ni arito, onogoro gatigaritio gatina kanini, makorwo magikinyanira kiria maturire merireirie nikio kihuruko. Onogoro hatigaritio hanini, onogoro ni hindi ndume tumanite, ni tondu riria Musa agikwire githi matiakionire ni kwarituha, magikirigwo atiriri no rũĩ rũrũ turakiringa na ni kwarituha, makiona o ni kurituhire. No ni tondu Ngai ni atwendete na ni aturumbuyagia, maundu mega magithie kuhanika uhindi no kurathie kuhinga, ni kuhanaga kagwatumana muno, ni kuhanaga kakwarituha. No ni tondu Ngai na mubango mwega iguru ritu, ni tondu Ngai ni atwendete na Ngai ni atoi na ni aturumbuyagia gukorwo ni twakeithirio muthenya ungi, gukorwo turio muoyo. Ngai no aturumbuyagia, Ngai no aturorete, na turi na gitumi gia kumucokeria ngatho, kumwira indeed you are independent, you are God by yourself. Ithuĩ nithuĩ turabatara
guku depend on ndurabatara ku depend kuri mundu o wothe no taguo thiini wa andu aya a Isiraeli kwarituhire Musa arikia gukua ni tondu na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa turona katurabatara mundu ucio muno no akorwo ari absent kana no akorwo atari available ucio turona niwe uyu wacemania nake niwe ũrakũringia rũĩ no ndi maybe mwagĩcemania nake ukona ti ũrĩa wecirĩtie gũkahana kari kagutari uria weciragia kana ona hindi no wecire ni warikia class 8 kana warikia form 4 ndi no wafatarania muciari muno nigetha korwo gigutwara high school kana korwo gigutwara college muciari ucio gakorwo maybe ni ehera kana gakorwo atariho ni kurituhaga o hindi no urathie gutwikaniria nigetha ukinye ikinya-ini riu ringi no muthenya wa mothe thiini wa Isiraeli nigetha marugio Jordan nigetha makinye bururi-ini wa kiraniro mafatarie depend on God mafataritie kurora na kuri Ngai ni tondu maybe uria mangieciririe uria kumatongoria na nigetha makinye bururi-ini wa kiraniro niguo Canaan uria maciririe tugo meciria mao maumirire kuri ni tondu Ngai ariirie Musa Ngai ariirie Joshua Ngai ariirie Joshua kimwira ati niwe riu okire ni tondu thi wa in their comfort zone ni tondu maikarite tondu mandiko matwira kimwira okira riu stop being in your comfort zone tiga iguikara roguo tiga ikuhorero haha mutiri murakinya bururi-ini wa kiraniro akira Joshua riu okira muthie okira umatongorie okira umanyite guoko okira umere riu ni ihinda ria kumagara na ni tondu Ngai ni amenyete andu aya uria matari agikorwo akiariria Joshua akimwira ndukanahuguke na itherero ndukanahuguke na mwena ndukanahuguke na kundu kungi meditate on my word kana twika wa kwigwatira kiugo giki gia na hinya agikorwo akimwira gia na hinya wigwatire hinya kuma kiugo-ini giki giakwa ndirakunengereria kana kiugo-ini giki giakwa ndirakuhe gia na hinya ni tondu ni ukujihoka ni tondu nie ni hinya wihoke Ngai ni tondu Ngai ni hinya agikorwo akira Musa wihoke nie Ngai wihoke kiugo giki giakwa ni tondu kiugo giki ni hinya agikorwo akimwira gia na hinya umiriria na umiririe muno. The English version, be of very courage. Korwo uri na umiriru ni tondu andu aya hindi no mararingaga na hindi no kwagiriire gukorwo marakinya into their rest no gukorwo kwina maundu maingi muno magikwagithia hinya kana magikwagithio hoti kiuguo gia na hinya thiini wa kiugo-ini giakwa umiriria muthenya umuthi ni ithuĩ turaririo tumiririe thiini wa Ngai tugie na courage we be strong in God despite the waves despite uria wothe gutarie because God is dependable we can't depend on God but He does not need us. We ndarabatariyo ni ithuĩ ni ithuĩ tũrabatariyo niwe tumudepend na ni atwirite uguo ni tondu wa ũrĩa atwendete ni tondu ni aramenya ni kuri na andu tugucamania nao ni kuri na iundu tugucamania nacio guku thĩ ĩno aria tweciragia nio kana kiria tweciragia nikio twigwatire ari gĩthoma riu ni kwagira ni gugakinya handu tuigue at times even not your education will speak on your behalf but God because ni tondu we ni depend muna nirio ihinda-ini riri turakirwo that we may be strong na tumiririe o toria Ngai erire Musa tumiririe kira Musa umiriria muno ti hanini ni kumiriria ni gukorwo ate ni gukorwo wi mundu courageous ni gukorwo wi mundu romiriria mundu utaretigira una wathie in that interview waigu uyu ni okana masters waigu uyu ni okana ki uyu ni okana ki be of courage and depend on God umwire tondu Ngai niwe waiguite kiugo giki na kiugo giaku ni kiama na ni tondu Ngai ni unyendete na kiugo giaku ni kiaginyaire o toria gia gukinyira nao at the right time umiriria kiugo ndukanetigire
andå ndåkanetigä kindu ndåkanakinye kuo nä tondå nä wakorwo rä weciragia tiguo wone kå gå coka na thutha ona kana kå gå transformwo to be like them that do not know God ndåkakorwo guo kiugo gĩkorwo akĩra Joshua ũmĩrĩria ti hanini mũno nĩ tondũ nĩ amenyete ona kuma kĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro nĩ magakora andũ marathathaiya ngai iria citarĩ ciama nĩ magakora andũ marathathaiya ngai icio cia Ashera the god of Baal thakamũthakaria mũno kiugo akĩmwĩra ndũkanakorwo ũgĩkua ngoro ũgakorwo ũmĩrĩirie ũgakorwo ũrĩ na hinya wĩhokio ngai ũyũ wa ma wĩhokio niĩ ngai mũtũra muoyo menyagĩrĩra Rwakimwira menyagirira gwathikagira watho wothe uria ndungata yakwa Musa agwathire wekage ni tondu we see Joshua was an assistant of Moses kiugo nionaga uria maranagiria na Musa na kiugo Musa ni amutigeire ki icuri kana kumenya ngai wa Musa ni uriku ni tondu ni maranagiria nake ngai ni maranagiria na Musa ni kiugo Joshua ni agite na ihinda ria kumenya that ngai ni mwaki ngai ni mutheru ni tondu riria ngai okaga kwaranaria na Musa na andu ake ni amwiraga theria kirima theria kiria giothe githiurukiirie kirima-ini kiu ata everything every paper ona kungikorwo kwina ki kana ki theria ikirima-ini tondu ni ndiroka gucemania na ki na ndoko Joshua was seeing, he was vigilant. He could see that he is a holy God, he is a clean God, he is a faithful God. Nakiugo nikio ramwira atiriri menyagirira gwathikagira watho wothe uria ndungata yakwa Musa agwathire wekage ndukana garuruke na mwena ona uriku ungikana kora andu matari atia never change do not be transformed to them agikuko na transformation marenda kurehe ya gukorwa ate it is ate tiga yugituma everything kila kitu nega yutumaga gitweke ndukana cenjio ni kindu kana mundu ni undu wa kindu githaka muno kioneke kiri kiega ndukanetikire depend on God ni tondu niguo ngai arera Musa niguo aratwira muthenya wa muthe na kiugo after the comma thini wa verse 8 ni tondu ikire na kimono muthenya wa muthe uria ngai witu twendete na uria ahodaga muturire witu ithui ni tumaga wega-ini wake ngai ni atwendete na ni aturomboya gina twina gitumi gia kumenya ni ngai mwega after the comma ekuga atiriri uria ndungata yaku Musa anagwatha wikage ndukanagarũrũke na mwena ona uriku kana wa umotho ona wa umotho utige amen nigetha utiage amen ha iratwira ngai agakorwo akira Joshua ati ndukanagarũrũke ri after the comma ni haria wiciragie mohoro maria mothe ona utuko na amen wekage uria thini wa verse 7 ndukanagarũrũke mwena wa urio ona kana wa motho ni tondu ni handu mukristiano wakinyaga kana every believer agakinya ugakorwo ni wihokete ngai muno ugakorwo he kindu ngireherwo mbere yaku wone giki nikio gigukuringithia mwena uria ungi wa rũĩ ugakorwo ni wetukania ugakorwo ni wehingica and at times ni hari na fata ugakira goro uguo we urehoka ngai na we undu uyu uigite mbere ya ngai undu uyu wihokeire ngai araniria tu na ngai because the devil has no ngoma ndakoragwo na wĩira waku but by the moment you open your mouth and speak rĩrĩa wahingũra kanua gaku waria nĩguo ngoma amenyaga kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire kiugo akambia kũrũa na kĩndũ kĩu gĩtikakinyanĩre at times ni wega ũgakira gũkaranĩria na ngai waku nĩ tondũ ngai arera Joshua nduka na huguke mwena worio ona kana wa motho ha ni haria ukinyaga handu kona haya kagwa ikara then the spirit of delay kana itunda ria wetereri rigakorwo ritire thiini waku hindi no rathi gukinyanira ugakorwo thiini waku ni ria korwo rikieherio mucukani ni oya ithenya-ini ambia gukuonithia no kwagire ona to nginya uthi kanitha-ini uhoe maybe guoka kimundu kana guoka kindu the young boys guoka mutumia maybe urakwira no agwikira maundu mothe the young girls guoka
mundurume kirakwira no gikuonithia maundu mothe o hindi no roturite wihokete Ngai o hindi no raturite we so much depending on God, only God who is dependable forever and ever because himself is independent. Kiugo Ngai agikorwo akira Musa ni tondu no ne kinyire ku one kana mone Ngai icio cia Ashera cire thaka muno maciehogokire ni tondu kindu kiria wonaga guku thi gikiriruka no kwa rucine hwaine ni kiruraga. Only God Ngai no we oturaga arirukite ni tondu we ni njata ya kiroko kuri rucine na kuri hwaine. Wakiona kindu kiu githaka ni kia ihinda ni githiraga. Nikio Ngai arera Musa ndukanahuguke mwena wa urio na kana wa umotho utige kiugo giki kia Ngai nigetha ugiage na uhotani kuria guothe urithiaga wihoke o Ngai. Ciugo cia ibuku riri ria watho itikanatige kwario ni kanua gaku. Amen. Ate ciugo iria ciriumaga kanua-ini gaku reke cikorwo ni ciugo ciumite kiugo-ini kia Ngai ni tondu kiugo kia Ngai ni na amina. Uria ugite be strong, be courageous, be reke nduike kio ni tondu na bara cingikorwo citari atia Ngai ni anjireire kiraniro thiini wa kiugo-ini giake. Ciugo cia ibuku riri rĩrĩa rĩa watho itikanatige kwario ni kanua gaku no wicuranagie uhoro wario muthenya na utuku nigetha umenyagirire gwika maundu maria mothe mandikitwo thiini wario hindi iyo ni ukagacira na ugie na uhotani. Ukagia no hotani riria kiugo giki kia Ngai gitakauma thiini waku. Tukagia no hotani tukwigwatira hotani riria othe tugwitikira kiugo giki kia Ngai giture gituthamakiire. If the Bible says that we may remain pure as a young person, kiugo kia Ngai ni kiugete tumwihoke tutikagie na Ngai ingi ni tondu maundu maya mothe Ngai akwirite atu instructed ni tondu wa wendo na ni tondu wa uria we wiki aturumbuyagie. Do not be terrified, God will be with you wherever you go. Ngai ni arikoragwo hamwe nawe. Thiini wa verse 9 ni ndakongirikiria nayo ati ndukamake. Ngai ni arikoragwo hamwe nawe kuria guothe urithiaga. Hold on to God ni tondu Ngai ni atwendete, Ngai ni aturumbuyagie, ni amenyete. Ngai akoragwo amenyete kuria guothe tuguthie, kuria guothe tungikorwo. Tariki ta cia umuthi ono gikorwo ni the many years that have passed, Ngai ni oe ati ni ngakorwo ndiri haha. Ngai ni amenyete we onokorwo wi gitanda-ini, Ngai ni amenyete onokorwo wi gitanda-ini gia thibitari, onokorwo wi raini-ini ya thibitari kana raini-ini maybe in the court, onokorwo wi igoti-ini, onokorwo ni kurirwo mwerirwo muthenya muno niguo mugathi igoti-ini. God knows that day. So be strong, I have commanded you. Ni watho turerwo ni tondu kiugo giki ni twiritwo na kiugo giki ni tondu kiugo kia Ngai nima na kiugo agato command ndwarera tukorwo turi na hinya na tumiriirie tutikamake. Do not be afraid, do not be discouraged, ndugakue ngoro, for the Lord your God will be with you wherever you go. Wherever you go, kiugo Ngai ni amenyete. Ni amenyete muthenya uria Israeli makaingira Kanani, ni akoretwo amenyete muthenya uria Musa agakua. Ngai ni amenyete muthenya uyu tugakorwo turiho tukiaraniria nawe. This God who knows everything, he is independent, so he is dependable. Ni Ngai tungihokera miturire itu, ni Ngai tungihokera kila kitu chetu, ni Ngai tungihokera nginya the desires of our hearts to worship him in truth. Ni tondu ni Ngai wama na ni Ngai uturaga riwona tene na tene. Ndukiri na gitumi gia gukimuthathaya na kumucokeria ngatho. Ngai uyu twathite, Ngai uyu he has atukomandite na twirite uria twagirire gukorwo na twamwathikira. Kiraniro gitikiri hau thiini wa verse 8 githe ekerekerera githe ndiagikorwo igitwira then you will prosper and succeed. Ugugitorania no hotane utonga thiini wa kiugo-ini giake, utauku wa kiugo giake, turia hotani thiini wa utauku wa kiugo-ini giake. We have succeeded and we shall be prosperous in him. Ni tondu ni Ngai uturumbuyagia. Keep this, but ndugakiriganirwo ugu prosper nugukorwo wi successful okorwo ni uwe keep the word of God as
it is. Na nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma, nawe tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka, nawe tũgũthiĩ na mbere na depend on, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũrũmbũyagia, nĩ Ngai ũtwendete, na nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũkũmũthathaya na ma na roho, nĩ tondũ Ngai nĩ wa ma, kiugo gĩake nĩ kĩa ma, ti kĩa maheni na gĩticenjagia. The word of God is true, gĩticenjagia. Ona mũthenya wa ũmũthĩ wĩhoke kiugo gĩkĩ, and you are going to be successful, you are going to prosper. In thĩinĩ wa Deuteronomy 28, thĩinĩ nginya wa mũgũnda-inĩ waku, atĩ kĩrĩa moko maku marĩhutagia gĩgekĩra tĩri-inĩ nĩ kĩrĩtheremaga, kĩrĩa moko maku marĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga. We will prosper in God. You will succeed only in God, because the word of God is live and working. Kiugo kia Ngai kimuoyo na nginya muthenya wa ũmũthĩ no kĩraruta wĩra, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩkĩ gĩtũrutĩire wĩra, nĩ kiugo gĩkĩ gĩtũrutagĩra wĩra, nĩ kiugo gĩkĩ gĩtuĩkaga gĩa gũtũthamakĩra, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa ma, nĩ kiugo gĩtũraga rĩu ona tene na tene. Tũkamũtĩĩa Ngai na tũgagũcokeria ngatho, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩa ma, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo, wa kiugo gĩaku gĩthamakaga, nĩ tondũ nginya kwa ihinda rĩrĩ Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩrathamaka. Nĩ gĩathamakĩire Musa atĩ ona thutha wa kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kanani nĩ arũgamire akiuga, we kwenda gũtũra gũtungatagĩra, we kwenda gũtũra kwendete Ngai, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Kiugo gĩaku nĩ kĩa ma, kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo twatĩĩa, kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo twatũgĩria, kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo twanyihĩria, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa ma. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, ndagũcokeria ngatho, nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũnene, ũtũrĩa kiugo gĩaku kĩrĩ hinya, ũtũrĩa kiugo gĩaku kĩrĩ ũhoti, ũtũrĩa kiugo gĩaku gĩtoragia, ũtũrĩa kiugo gĩaku kĩheanaga ũtonga, ũtũrĩa kiugo gĩaku kĩheanaga gũtherema. Nĩwe ndatĩĩa na ndacokeria ngatho, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩnene, gĩtingĩkĩiganĩra kinya thĩinĩ wakwa, nĩ kĩnene, gĩthamakagĩra thĩ ĩno yothe, gĩthamakagĩra kũu igũrũ matu-inĩ, gũkũ thĩ na kũrĩa kũriku mũno, nĩ kiugo gĩaku gĩthamakagĩra, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Mũthamaki nĩ ndakũinamĩrĩra, mũthamaki nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ tondũ we wiki nĩwe wa gwĩtigĩrwo, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhoti na kiugo gĩaku nĩ kĩhotaga. Thamaka Ngai mũtũra muoyo, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra ũyũ nyitanĩire hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, because your word is powerful and because your word is convincing. Rĩrĩa kiugo gĩaku kĩro convince, nginya ũrĩa ũrĩa ũtarĩ waigua kiugo gĩaku Ngai, nginya ũrĩa ũtarĩ wakinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa waigua kiugo gĩaku Ngai akĩromũcenjia, akĩromũconvince, nginya umbũre Jesu we nĩ Mwathani, nginya umbũre Ngai wĩkuo, Ngai nĩ ũtũraga, ati we wĩtu mũndũ wĩtũragia, no nĩ we Ngai ũtũtũragia. May your word convince someone today. Kiugo gĩaku Ngai kĩrothamakĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, amenye ti ithuĩ, ti kĩrĩa tũrĩaga, ti kũrĩa tũikaraga, Ngai nĩwe ũtũtũragia kwa hinya na ũhoti waku, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wakinyĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ, ũrĩa Ngai ũkwarĩrĩirie kũhonokio, my God, arohonokio nĩ kiugo gĩkĩ, ũrĩa ũgũkũrwo nĩ kiugo gĩkĩ, arokũrwo nĩ kiugo gĩkĩ, arĩa mothe mekuohorwo icigera marohorwo nĩ kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩ muoyo na nĩ kiugo kĩraruta wĩra nginya kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe watwarĩria kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1:8 nginya 9 nginya 10 gatũrũme, nĩwe watwarĩria. Ũrogocwo, ũrotĩo, tũgagũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũrũmbũyagia. Twĩrirĩirie kũ hold on unto your word, because your word is truth. Kiugo gĩaku nĩ ma. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakũgoca na ndagũcokeria ngatho na ndagũtũgĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen and amen. Ciandĩte thaa 5 na ndagĩka 8 tũikĩrie tũgĩcokereria, tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, Roho tũmũthathaiye na njĩra ya mahoya. Tabarĩra nĩ mbia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na niĩ Wangui wa Kahwaĩ. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ muhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ wa Ngui wa Kahũaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mohini, we muthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka,
kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, nĩguo hihinyĩte, ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa riũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa riũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda.
mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhagutha Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru twenja-inĩ ciaku gũgũthathaya gũkwambararia na gũgũtũgĩria mũkĩrogo ũcio wothe nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai we nĩwe ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe ũgathamakĩra ituri ciothe cia thĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai gũtirĩ ũngĩigananio nawe gũtirĩ ũngĩhananio nawe we ũrĩ Ngai ũrĩ wika nĩ tondũ nĩwe warĩ kuo rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ gĩothe gĩatũraga. In Genesis maandĩko matwĩraga wega Ngai mũtũra muoyo rĩrĩa mũiyũro wa maĩ nayo nduma yakirĩte kĩgũkũ thĩ ĩno yothe Ngai mũtũra muoyo Roho waku mũtheru no watũraga ũrĩ igũrũ rĩa maĩ ona ũrĩ igũrũ rĩa nduma nĩ tondũ we Ngai nĩ ũtheri na mũthenya ũrĩa wa mbere wonire nĩ kwagĩrĩire Ngai ũgĩtuĩka wa kũgayũkania maĩ na thĩ nyũmũ ũkĩgayũkania mũthenya na nduma nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na we wiki nĩwe ũtheri. God, you can still exist without anything, Abba Father, because you do not need anything to exist. You exist by yourself because you are God. Niwe twateana niwe twathathaya Ngai niwe twambararĩria moko maitũ twambararĩria ngoro citũ gatũrũmĩka rĩrĩ gũgũthathaya na gũkwambararia gũgũtũgĩria nĩ tondũ we ũrĩ Ngai gũtirĩ na gũtikana korwo tawe o we watambũrũkirie thĩ ĩno Ngai ũgĩtambũrũkia itu Ngai na rĩbuku rĩa Isaia rĩgatwĩra wega Ngai mũtũra muoyo atĩ watambũrũkirie itu ũtakĩandarũa hinya na ũhoti wa njara cia moko maku Ngai gũtikĩrĩ ũngĩkĩhota gũkorwo na taguo nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki ũthamakagĩra thamaki othe thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ mothe thĩinĩ wa ituri-inĩ ciothe cia thĩ nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki ũthamakaga igũrũ matu-inĩ ugathamakĩra araika ngiri na ngiri o arĩa matũraga mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene makoinamagĩrĩra magĩgũtũgĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩwe thurĩire arĩa agũgũthathaya kũrĩ ũtukũ ona kũrĩ mũthenya ithuĩ tũkĩrĩ Ngai ũtũhete mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia tũkĩage gũkwambararia tũkĩage gũgũtũgĩria o ũyũ tũhete kiugo gĩaku Ngai atĩ tũkĩmeditate ũtukũ na mũthenya kiugo gĩkĩ gĩtikana ume mĩromo-inĩ ya tũnua-inĩ twitũ nĩ tondũ ũrĩa Ngai ũtwendete nĩ tondũ ũrĩa Ngai ũtũrũmbũyagia ũrĩa wothe gatũrũme ũkũmenyete ũrĩa ũgĩte na ũtaũku waku Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Ngai nĩ wĩtaũragĩra kiugo gĩaku kũrĩ ngoro ĩno ĩkũrongoreirie kũrĩ ngoro ĩno ĩragũcaria gatũrũme karĩrĩ nĩ wĩguũragia thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Ngai nĩ waragia thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ waragia na kamũgambo gaceke ngoro ĩkaigua gatũrũme karĩrĩ ona nĩ waragia na mũgambo ta wa ngwa thĩ ĩno yothe ĩgagwathĩkĩra nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ Ngai nĩwe wĩkĩraga ũhoti meciria-inĩ maitũ magũrũ-inĩ maitũ Ngai mũtũra muoyo tũgakĩhota kumagara tũkahota kũruta mawĩra maitũ tũkahota kwaria atĩ ũrĩa tũrĩaga wega atĩ kũnyua wega kana gũthomithio wega gũkorwo tumĩte kũndũ kwega but it is you Jehovah God nĩwe Ngai ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke maũndũ mothe mekĩke nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki na nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga rĩu ona tene na tene as you control the suns and the moon ũtũria Ngai gĩthimi kĩa riũa nĩwe ũmenyaga gĩthimi kĩa mbura itata rĩrĩa rĩkũruria thĩ itata rĩrĩa matata marĩa mekũigana mũiyũro wa maĩ iria-inĩ ũtũria Ngai ũmenyaga
njata na maritwa macio matata mambura Ngai mutora muoyo no taguo odaga mutorira wa mundu no taguo Ngai ukontroraga mundu ni tondu we uri Ngai ithue tukiriaga turumika riri tumenyete ati niwe ututongoragia niwe utumaga tukinyukia ikinya gwa ikinya tukiage gugutogeria tukiage guguthathaya. You are God Jehovah, niwe twita Ngai mutora muoyo owe utoraga riwona tene na tene. You are on your God, uri Ngai uri wika gutire kindu ubataragio nikio mimera yothe ona muyuro wa mai gaturume ithima ciothe njui ciothe Ngai mutora muoyo waciumbire thutha-ini. You did not need anything that exists on earth, but Father, as man needed, oh God, Ngai ni tondu nduturagio ni mai mambura iria yuraga ona kana mai maria maumaga koria irima-ini ona kana mai maria maumaga koria mahinga-ini. Ngai nduigaga mai ihiga-ini nigetha makugune ni kwa mundu arore ihiga rione riri waku one ati we uri Ngai ni uiga ni utumaga mahiga maige mai ni utumaga mahiga maria manene makorwo marikuo na no mamemende umahehenja magithire ni tondu ni kwa hinya na uhoti waku ati kwa hinya wa kiria kingi memenda ihiga no ni we Jehova Ngai utumaga rikimemendeke ni tondu uri Ngai uyu ni hinya na uyu ni uhoti ni tondu gutire tawe gaturumika riri gutire Ngai tawe gutire muthamaki tawe gutire uyu ni hinya na uhoti tawe ni tondu uri Ngai irima iria nene gaturumika riri citiombirwo Ngai mutora muoyo ni undu wa kindu kingi ti ati Isaac gikoragwo iguru ni riria twatamburukia maitho maitu tuona muyuro wa mai na cirima iria ndaya uyu ni utugi waku uyu ni hinya waku Ngai uyu ni riri waku gaturume tugakinyiha muno tukagwo maguru-ini maku tuguthathaya ni tondu uri Ngai na ni tondu uri Ngai wiro ni uhoti na we Ngai wiro ni hinya mutora muoyo. Athuri aria 24 matire matiga kugegia ngoro yakwa ni tondu marutaga ngufia ciao cia mitwe ngufia cia thahabu ngufia iria ciratuma metwo the 24 elder men no indi macigoithagia thi mbere ya gaturume makauga kwagirira niwe gaturume ka Ngai Jesu Kristo we niwe wagiriire muno ni tondu wa guteo gutire orotiga we gaturume karerere magakigwa maguru-ini maku magatura makwambararitie na nigetha we wonekane Ngai mwene hinya wothe na nigetha we wiguite migambo iria yumaga tunu-ini twao ni ati mutheru muno niwe Ngai orona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai mutora muoyo ni twanyitanira na athuri aria 24 tukiuga guthera niwe gaturume ka Ngai. You are worthy, the Lamb of God. You alone you are worthy because you are the Lamb of God and because you are the Son of God, because you are Jesus, Jesus our healer. Ritwa riria watuheire ritwa riria riohoti ritwa riria rihinya owe watigire uthaka wa iguru ugiuka guku thi utarie ta mundu ukiambwo mutherabaini na nigetha uria wothe ugagwitikia ndakanoro ni muoyo no indi akegwatira guo riwona tene na tene. Jesu Kristo we niwe waguthathayo Ngai mutura muoyo we niwe wagukumio we wiki niwe wagucokerio ngatho owe mupi wa thi na wa iguru owe uturaga riwona tene na tene owe thiini waku gutari gikuo owe thiini waku ni muoyo wa tene na tene. Man has a lifespan, oh God, but you are eternal because eternity is you, Jehovah. Everlasting is you, oh God. We uturaga tene na tene ni tondu we uri Ngai ni tondu toria watamburukirie thino no we uigicuri gia thino na no guo ngimikuja and you will still exist na no ugatura ni tondu ni we Ngai. In the beginning you are Alpha, when we Ngai ni we wari kuo ni we uri kuo up today and even Omega we no we kirikiro ni tondu ni we Ngai. Muthamaki wa thamaki ni we twatia
owe Ngai utuhete muoyo na gatwiga kwa ihinda riri niwe twathathaiya Ngai niwe twambararia ni tondu we uri Ngai owe wikaire giti-ini kia unene wikaire giti-ini kia uthingu giti-ini kia utheru ni tondu niwe Ngai niwe utugiritio gukira ngai ingi ciothe utugiritio gukira araika ugatugirio gukira ciumbe iria iri muoyo ugatugirio gukira serafi aria mari na matagu matandatu aria mararuta migambo miega no roho makaruta badi thaka muno makiuga holy holy is the Lamb of God we wiki niwe Ngai uthiururukirio ni uthaka utangikimenyekana uria utari ni tondu kigongona giaku ni mwaki ihoya riri ria mundu mwamure Ngai mutura muoyo niria mukagirwo thiini wa giti-ini kia unene rigagitukanio na ufumba na nigetha riturie kigongona giakanite mwaki ni tondu we ni mwaki kigongona githeru na ni tondu we ni mwaki uturaga tene na tene uroturogocagwo uroturotiagwo wi Ngai mutheru uroturotiagwo wi Ngai mwihokeku owe wahingirie kiraniro giaku no gikinyia Isiraeli bururi-ini wa kiraniro ona thutha wa Musa gukorwo atariho amaringie Jorodani makinye bururi-ini wa kihurukiro gaturume kaririri niwe yambaririe Joshua no gikimuhe instruction ukimuhe mathani ugikimwira ndakanareke kiugo giaku gikauma thiini wa kanua-ini giake atioro muthenya na utuko that he meditate on your word because your word is true and because you are true. God, we worship you with all truth because you are true. Ni tondu we uri wa magaturume kaririri na ni tondu wa kiugo giaku kiri hinya kiugo giaku kiri uhoti kiugo giaku gituraga riwona tene na tene ni twagutia Ngai ni tondu kiugo giaku kiri na hinya kiugo giaku kiri na uhoti wa gucenjia gukura na gutransform ni tondu we uri Ngai amukiro wothe niwe twatia ni wewe tumeabudu ni wewe tumetukuza ni wewe tumeinua kwa maana wewe ni Mungu gotire na gotikana korwo gitawe gotire wa kwenyiherio tiga we Ngai mutura muoyo gotire wa kumbarario tawe ni tondu we uri Ngai uri wika gotire kindu fataraga ta mundu nigetha giguturie we Ngai uturaga tene na tene because you are God. We worship you, Redeemer. We exalt you high. We honor you. And we respect you because you are Jehovah and because you are God. Gutire uge na gutikana korwo gitawe muthamaki wa thamaki munene wa nene ni tondu we uri mwega no uri mwihokeku niwe twathathaiya twagutugeria Ngai na ngoro ino yakwa yerireirie gutura igiguthathaiya na guguthathaiya riu orona tene na tene ndaguthathaiya Ngai ndagucokeria ngatho na ndagukumia ni tondu uri mwega na uri mwihokeku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndaguthathaiya Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita
kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera tiwe Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
alright twakirikiria gugicokereria riu ikihandite thaa 5 na ndagika 42 ni thaa thitigitiro ndagika 18 tuthiete oro wega tuthiete na mbere kumumenyithia date 19th niguo tugakorwo tukiambiriria conference itu kuria kanitha-ini wa Njathaini ikiri kuria mwena wa Gomongo hakuhi na itura ria Marurui. Ririkana conference ino ni andu o athuri atumia anake airetu orona ciana tuthiete na mbere na kumunyita ugeni muno hagukoma gia kuria na gia kunywa ni uhaririirio ni kanitha witu wa Theophilus Church na karibu sana kirio goka nakio maybe no tukuo twa thiko igiri ibuku riaku ria kwandikira no roho na Bible yaku karibu sana ni 19th niguo andu makambiriria gugikinya 20th twambie gugithoma 21st na 22nd tugithome tukina hwaini tukorwo tukirikiria na kesha muthenya ucio karibu sana to our conference that will be taking place on 19th ginya 23rd of April ni mweri-ini uyu karibu sana ukihaririria ngai wa mwera ukuiga na rogwika maundu mega na mamagegania conference ino tugakorwo na speakers ta Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria, Pastor Dan, Pastor Karo from Mutaria na hujia all the Theophilus Church ni magagikorwo marikuo karibu sana ukituthome horo wa Ngai ni tondu Ngai witu ni munene na Ngai witu ni makiria woria miakere ona tungitura tungimumenya kwa ihinda riri ndirenda tukorwo tugicokereria mienere ya nenda-ini tondu ngwirire no twaraniirie kuhitukira our official page niyo Theophilus TV Church mwena wa Facebook na niwe ndirenda gutambura kwa ihinda riri ni tondu ndingiumagara itakutajite itakwirite hai itakwirite ni ngatho nawe wanyitanira nani tukorwo tugicokereria mwena wa YouTube mwena wa Facebook nitha tukiona ni atokorwo tukinyitanira nao nawe utendete gugitinda ukigwetwo ritwa riaku ni ngatho asante sana we unyitanagira hamwe na ithu nawe utangihota gukinyira mutambo ucio no ndi ni twamukagira mwena wa Facebook kana mwena wa screen ni yaku niguo mwena wa TV ni yaku ni ngatho gakiona twirinde tucokererie mwena wa Facebook gakiona Sam Kush from Nakuru ugakijira uko ndani sana asante sana Sanfil Gashie onayo gakiuga amen Johnny Guge onayo ndugitigitwo na thutha ukauga amen asante sana Vijizak ugakijira we tuned ni ngatho Sanfil Gashie gatwira Lord of Mercy thank you for everything you have done for us amen Mary Size ugakijira uko ndani sana asante sana Johnny Guge gakiuga God is a dependable God reliable God amen na kwena robota rutukoreta producer wakwa tugicarie gopu ni akiruo nire alright na kaida tariko ya nukurwa mukira ni ngatho John Guge nukorwo we so much tuned amen nyina watu iretu twakwa ugakijira we tuned muno amen asante sana Margaret Igangi ugakijira praise God Wangui and Theophilus online brethren tukiuge amina amen asante sana hallelujah to God Margaret Igangi uko tuned ginya kwa ihinda riri Negatho Sanfil Gashie gakiona Kate Wanji ugakiuga hallelujah amen to God amen asante sana Margaret Negatho rathimone Ngai ugakiuga amen anathe twarikia kunyitanira thiini wa ihoya ria guthatha ya Ngai indeed God is good nyina watu iretu twakwa Sanfil Gashie pia ujatoka Margaret John pia asante sana Negatho nyina watu iretu twakwa asanteni sana Waithira Wajora pia naona uko tuned mwena ule wa nenda-ini ugakijira praise God Wangui and Theophilus family ugakijira we tuned muno ni ngatho amen mwenda mumo pia uko tuned ugakiuga amen asante sana ni ngatho Waithira Wajora agagitwira agakimunyita ugeni inyuothe nigetha tukirathimwo na indeed gwihoka we murathime amen Waithira Wajora ni ngatho ni gukinyita ugeni asante sana Susan Jora pia ugakiuga amen Ngai ndukareke turigisho turigisho kwa gutungata amen tutigerigisho kwa gutungatira Ngai nitondo indeed you are a good God may God help us amen so thina mbere na kumutungatira Susan Joro gakiuga thank you kuri Ngai amen ni ngatho ni riothe mathi na mbere na kunyitanira hamwe nani na matiga ndumiriri ciao miena area ya nenda-ini tuthie na mbere na guthatha ya Ngai jitagwo Wangui wa Kahwae tafarira ni dia-ini ndiku cia guthatha ya Ngai
ire gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ona cianda thaa 4 kinya thaa 6 cia muthenya thiini wa televisheni ya Theophilus TV murata wa Ngai. Tuthie na mbere na guthathaiya Ngai. Gathiaga njaga ngona nĩ aciga
natamani nizame chini dikuria diine diku dikire na ke Ngai athie na mbere na kwambarario ni tondu etagwo Ngai. Cihandite thaa 5 na ndagika 56 thaa thita ndiagitigia ndagika oro 4 nigetha tukorwo tugitiriha tafarira itu muthenya wa umuthi. Ni ngatho we wanyitanira hamwe nani tondu riu guona the weekend is here and it's very long. Tugakiona no muthenya wa Jumatatu after 2 days nugo tugakorwo tukinyitanira na tafarira ino ya diine diku cia guthathaia Ngai. Muthenya wa Jumatatu cihanda thaa 4 nginya gigakihanda thaa thita. Ngai wa moyo arokuiga, Ngai wa moyo arojiga, arokumenyerera weekend ino thiini wa maundu-ini maria mothe urabanga gwika. Tuika wa kwihoka Ngai na ndukareke kiugo giake kidepart kuma thiini waku, kuma thiini wa ngoro-ini yaku, kuma thiini wa kanua-ini gaku. Reke kiugo kia Ngai gikorwo nikio kiragutongoria mahinda mari mothe. Ngai wa moyo akurathime muno muthenya wa rucio kirikia gukihuruka wa Juma, aria magagithie mohiki magia na ihinda riega muno. Muthenya wa Kiumia kuria guothi ugathie gushiriki kanitha, ni ngatho kagia na ihinda riega na karibu sana we ucaragia kanitha ugithie ngetha wamukire kiugo kia ma, kiugo kia uthingu na kiugo kia utheru. Karibu sana thiini wa Theophilus Church. Ni turi na makanitha kana turi na kanitha oro kundu na kundu. Ngigua uri gukwiririe we karibu muno uri thiini wa itura-ini ria Githurai, thiini wa itura ria Zimmerman ni turi na kanitha kuria Githurai 44. Karibu sana oro hau Sokoni stage ni kuona gifao gia Theophilus Church mwena wa Githurai 44. We uri matura makuria by Northern Bypass we karibu muno kuria mwena wa Gomongo ni hari hakuna itura ria Marurui ni turi na kanitha wa Theophilus Church mwena wa Jathaini. We uri itura ria Thika Road hari Kenyatta Road ni turi na kanitha we uri itura ria Thika kuria Gatitu kuria Thika Makonge Let's go igwa ni turi na kanitha haria Gatitu wa Theophilus Church na karibu sana. We uri mwena wa Kiambu kuria mwena wa Kagwe karibu sana Theophilus Church Kagwe. Uri mwena wa Rimuru kuria Deya ni turi na kanitha hauri Rimuru Town Theophilus Church karibu sana. Uri kuria hakwi flyover kuria Kinangofu ni turi na kanitha ona kuo hau uguo flyover na karibu sana. Ukiwa Nakuru ni turi na kanitha ona kuo ada Pastor Dan na ni ngatho ria manyitanagira na ithi. Joska Mtaria pia Machakos tu na kanitha Theophilus Church Joska oro kuria Mtaria ada Pastor Karo na ni ngatho we nyitanagira hamwe na ithi mushirika witu na we urasharia kigongona giothingu na kiama. Karibu sana thiini wa Theophilus Church kigongona giothingu na kigongona kiama na kigongona kiohoro uria mutheru ada Bishop John Githire mri hamwe na Reverend Rachel Wakuria na we nyitanagira na ithi thiini wa online thiini wa television-ini itu rohano hogia mukira kiugo kiria kiama. Na runi wa Ngui wa Kahawai reke njoe bigiga ciakwa ngorwo ngika atia ngiumira mutambo-ini tondu kiandite thaa thita tigitiro ndagika imwe tucokerie Ngai ngatho na ngatho kuri management ya Theophilus TV ndu wa gutuhe kanya gaka ukorwo tugitafania tafarira ino. Ngatho kuri producer wakwa muthenya umuthi etagwo John Kush, my camera personnel etagwo na Hashon Maina. Asanteni sana. Jehova Ngai ni twagutia twagucokeria ngatho ni tondu niwe watutongoria thiini wa mathaini maumeri, niwe wakorwo nyitirire television ino ya Theophilus. Twagucokeria ngatho na tugagutia ni wega Ngai. Kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru akiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Tafarira yuma diaine diku cia guthathaia Ngai na ni wa Ngui wa Kahawai. May God bless you and may God keep you. Kwaheri. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, mukimukumerie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Ni twakugeithia we mwiroreri wa Theophilus TV na twakugwata ugeni thiini wa kiungano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Jathaini mwena wa Gomongo kuma tariki 19
nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ, ndakoimbĩri nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩangai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe. Ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Oro wa kwĩmenya na gwĩtagwo nĩ ngũkwĩra. Thinacara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiugo gĩaku ndĩrabatara, tondũ kĩiyũire muoyo no tonga. Taũka kiugo nĩ ndagũthaitha, na ũhe gũtũ kũrĩa ũkũigua. Wagira nĩ kũgĩa igũrũ na thĩ, na kũerera kiugo cikĩgĩa. Ndenjera kiugo kĩu ndĩrona, nĩ ũhotani wa maũndũ mothe. Nĩ kiugo gĩaku ndĩrabatara, tondũ kĩiyũire muoyo no tonga. Taũka kiugo nĩ ndagũthaitha, na ũhe gũtũ kũrĩa ũkũigua. Oria kiugo igũrũ rĩve tũrũ, ategire ciũngũyũ akĩmaka. Mĩgatwĩtano ciũngũyũ igĩrĩ, kĩhonia ngiri ithano nĩ kiugo. Nĩ kiugo gĩaku ndĩrabatara, tondũ kĩiyũire muoyo no tonga. Taũka kiugo nĩ ndagũthaitha, na ũhe gũtũ kũrĩa ũkũigua. Iburahĩmu ahingũra matũ, nĩ kiugo aiguire kĩamwĩra thama, na kĩathĩka gĩkore aiguire, na nĩkĩetagwo ithe wa rũrĩrĩ. Nĩ kiugo gĩaku ndĩrabatara, tondũ kĩiyũire muoyo no tonga. Taũka kiugo nĩ ndagũthaitha, na ũhe gũtũ kũrĩa ũkũigua. Kiugo kĩu no kĩo gĩatũmire Zakaria ng'athia ahingwo kanua. Nĩkĩo ahingĩirwo maũndũ maku, nĩ kwaga gũtũ gwa kũigua kiugo.